Uma muthi wa kuonania kio kia meharĩria mao wiki hĩtũku kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ wa Rironi. Limuru Starlets makionania ucamba wao harĩ kũgaragaria kabira na gũtigĩrĩra atĩ nĩmemathĩra ũhotani ũrĩa marerĩgagĩrĩra. Ngucanio-inĩ yao ya semi-finals mekũng'ethanagĩra na airitu a secondary ya Rwathia kuma kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa makaithirie na bao 5-1. Limuru Starlets mahingũrire bĩnji yao ya bao ndagĩka-inĩ ya kerĩ kũhĩtũkĩra mũthaki wa karaiga gatagatĩ Millicent Njoki. Gũkũ mugimi bao Joyce Nyokabi agĩkunĩka bao ciake 2 mũthako-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ya 4 na ndagĩka-inĩ ya 7. Matinahurũkĩra hau ndagĩka-inĩ ya 20 kipa wa Rwathia ekorira ceke akiremwo nĩ kũrũgamia mũkwanjũ wa nyarari nditũ Edna Kwamboka ũrĩa ũtigĩrĩire Limuru Starlets nĩ marekia gĩbindi kĩa mbere na bao 4-0. Gĩbindi gĩa kerĩ gĩtinanjia wega harĩ Limuru Starlets thutha wa gwĩbunga o ene, no ndagĩka-inĩ ya kũrĩkĩrĩria Millicent Njoki ongerera yake ya kerĩ gũtigĩrĩra nĩ marĩkia wĩra wao na bao 5-1. Nĩ makenereire ũhotani ũyũ makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩnora makĩria. Tũgũ train mũno this week tondũ andũ me mid-term nĩũndũ wa finals cia next week. Rirĩria mũno at least for the first time in Limuru tũtware timu ya airitu ya mubira in a national tournament. Mũtabarĩri wa mathako maya gĩcigo-inĩ kĩa Aberdare James Kamau oigĩte matanya mao nĩ gũtigĩrĩra airitu na anake nimonania iheo ciao cia gũthaka kabira. Kuhe ciana icio chance ya ku-express talent yao guo mũndũ wĩna talanta oneke. Na haha nĩho ma coach ma national team marathiũrũrũka Kenya yothe tondũ yambĩrĩirie September last year na ĩkoretwo ĩgĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte magathi magathura mwana ũrĩa mona nĩ mwega wa kahĩ na wa kairitu. Thutha wa kuhota ngucanio ĩno ya semi-finals, Limuru Starlets marĩ na matanya magũthiĩ na mbere na meharĩrĩria nĩ ũndũ wa ngucanio nditũ ĩrĩa mang'etheire wiki ũkĩte mũciĩ-inĩ wa Thika kũrĩa makorwo makĩng'ethanĩra na timu ya kuma Mount Kenya branch. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru Stadium, Kiambu County, ngetwo Kamau wa Muciri.